Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa gĩa president wa gatano nĩ kĩgucĩrĩirie andũ aingĩ. Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria akiuga gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkũhingĩrĩria itanya rĩake. Wairia ũrĩa ũrarũgama na kĩama gĩake kĩa usawa kwa wote eranĩire atĩ angĩkaheo mweke wa gũtuĩka president wa gatano nĩ akagacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na gũtirĩ mũciĩ no ũmwe atakaheana ng'ombe ya iria gatagatĩ ga ciĩranĩro ingĩ. Na nderanĩra o mũciĩ wa Kenya, one home one cow, na bei ya iria thondekwo na ndĩmonie kũrĩa mekwendia iria. Itanya rĩakwa nĩ o mũciĩ thĩinĩ wa Kenya na makĩria in rural areas ekuheo ng'ombe ĩmwe imuhe o rita 10 tu, endie rita ciringi 40, athondeke 400 mũthenya, icio nĩ 12,000 mweri, atũre athondekaga na imuciarĩre mori, age 2 nĩ 12,000 mweri, 3 nĩ 36, yakwa nĩ ciaraga. Oroho no ateteire wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta, akiuga wĩra wake nĩ wĩyonanĩtie na nĩ ehotorete gũgatwarithia tabarĩra ciake na mbere, akiuga kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩake gĩa gũkanyitwo mbaru. Wa mbere Kenyatta anyitĩrĩrwo wĩra ũrutĩte gũtirĩ president ũrĩ waruta, na niĩ ona ngĩoya gĩtĩ wa mbere he Kenyatta gĩtĩo, to kuima Kenyatta gĩtĩo nĩ kuima Gĩkũyũ gĩtĩo na nĩ kũnyima gĩtĩo. Mwaigua koguo twambe tuhe Kenyatta gĩtĩo na Kenyatta gũkĩndigĩra akĩrĩ mũgi ni gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩ andigĩre na tũtigĩre Kenya. No na kũrĩ ũguo Wairia ndarĩ arahithũria mũnini wake agakorwo arĩ gũkinyĩria rĩu. Running mate wakwa nĩ gũkatengerete ndũ gwetha running mate ni ndago katengerete atengeretie no ngwa mwita walking mate oga running mate running mate nĩ ũkũmona mokĩte matengerete nĩ ngoyo ũmwe. Na ĩta njĩra ya kuonania atĩ nĩ akahingia kĩĩranĩro gĩa kũheo mũciĩ ng'ombe iria. Wairia nĩ ambĩrĩirie kũheana ng'ombe kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikorwo nginya andũ a gathĩti mareta acio mbarathirĩ ithu tigũkua maratwĩta ngara na mbea na thegere na nyamũ icio ingĩ na itũyũ ta niĩ ndĩraigua ta maranjĩta wa gacegeni rĩu naniĩ ngũmanungĩria metĩkia ko maranjĩta wa gacegeni. Mbarathi oro wa mbarathi uthire mbarathi ndire mbarathi niĩ ndĩ Wairia. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa MŨCIĩ.